Hale hothe uri good morning. Karibu sana thini wa tafarira itu ya Inooro Ruciini muthenya wa umuthi ni mweri 2 mwendia. All the time? And all the time. God is good. And itukora maundu maingi muno megie maundu ta macio. Na no wega gukigweta atiriri. Gutiri mundu tagituika candidate wa kugia na wathe. Tondu maundu matwikaga no uhingo gwe, no unike guoko, no unike kuguru. No haneta mutumia tukwari horo wake witagwo mwende watemirwo ni murume moko akiga na mutino no ugie mutino wa farafara no guthwo ni kindu ndiko gwo riu neke nwega tukamenyaga ati wathe tukamenyerera andu arĩa mena wathe tugikira mawatho mega makugitira andu arĩa mena wathe na ni tukorwo twina mucimi wa Joseph Maje. Joseph Maje ni mubunge wa Kajiado North na ndeto ni cikoretwo cikiyumiria ati mwaka uyu ungi wa githurano ekorwo akirugama giti kia deputy kana gukorwo akirugama na mundu uretha giti kia governor Kajiado we ari ta deputy riu ni tugikorwo na kanigetha agitwira atiriri mucimi wa Joseph Maje miaka 10 wekire andu akajiado atia nige akajiado North atia nigetha ukorwo getha utongoria wa county ngima ugo andu ta kinuthia tool wa kuria kwa mune ndio nego kana muno waigwa tetu na mucimi wanyu na ndio nego tumacuria nyingi muno turi mucimi wa Joseph Maje mubunge wa Kajiado North tiganai na ciana cia tuiretu inywe akuru iyo ni miario iraririo muthenya wa ira ne President Uhuru Kenyatta ugira gazeti ya The Standard. President scoffs at sponsors who prey on our girls. Tigana ya tunini. Ekate tunini tureko tuthome. Tunini tureko tutike atumia, matike andu agima. Tigana tunini. Reka tukure. Rucio rwitu ri moko-ini ma ciana ici cia turarera umuthi. Koguo reke iturere ciana ici tucirere wega tucione mitugo mega tondu rucio rwitu rwi moko-ini mao. Akiaria kuria NAKURU nego President Uhuru arerire athuri kana arume tiganai. Na twana twitu twatuiretu. Notice yo cigekereirwo rito iria ciekereirwo rito The Standard na iriko. The Standard irario horo wa ABC. ABC ire ira negenaga ni ndu wa kamite no rikane horo wa mbiriria atire na niwega gutaragiria mwiro rigetha kanyitora kurathie. IBC ni yekiritwo gikundi-ini kana timu-ini kana kamite ho ya kurora ithurano ciukite iranyitania na honge ciganite cia thirikari tongoretwo ni minister wa gitiri wa guku thiini. IBC gugituika andu UDA kana andu mangethana manyitaga mbaru William Ruto makiuga atiriri IBC reka ati hare na gigukorwo independent itekunitania na andu angi ireheria kamite-ini iyo iracokera atuika atiru ni anjia ningi irajia gukirwo ni ateti aria manyitaga kiama kia ODM mbaru riu ni iraigire mutikureka turute wira witu turita IEBC niketagwo independent na mutingia wira uria wi witu wa kuharia githurano itu ta IEBC bica ria ikiritwo page ya mbere ne bica President Uhuru Kenyatta akinengera governor wa Nakuru County tugiwa ni certificate kana ni marua magutua Nakuru town ekoro ere city Nakuru city riu NAKURU nderetagwo Nakuru town riu eretagwo city ni rakiheirwo marua muthenya wa ira na NAKURU ni changagira mbeca njega kuri economy ya bururi tondu ni changagira 6.1% hari utonga wa bururi wa Kenya. NAKURU yatwikire town 1904 hindi ya muthungu na rugendo rwa kumitua city rwa kianjiriria mwaka wa 2018 rungu rwa governor Lee Kenyanjui. Daily Nation iroiga atia iratwira ati Raila Odinga ni arenda na nikironire kwa ni arenda gutigirira ati niyo andu auka nenda gucokia urata wao na andu auka tondu ni andu makire hamwe na riu nigetha hote kumaikia thiini handu matike mwena wake ri no mathondekire ngwataniro kana mathondeke grimiti ile ikorwo yohanitie ati BBI gikahituka nitukamuhe gitikina riu rikiro igure nginya president aria uhoro wa kuriukio kwa uhoro wigie BBI mugateno wagia goro maisha mathiite na mbere na kurituha mundu gwitu mugateno ongerwo na ciringi to mugate ni kindu giothe kirahuthirwo gia kuria kuratikana now putting breakfast on the table riu ni ukorwo irito muno na thiguku ino iroka tondu mathiguku matiri kuraihu ndingi ni maramaka tondu no maremo ni kuhe ciana ciao na ndo thiguku ni uria gwikuritu agikorwo wi kihiko-ini uranyariru agikorwo wi kihiko-ini kia ruo uma withiire niguo jaji aratutara jaji ogwitwo George Odunga arauga agikorwo kihiko kiria uri gitiraruta wira ri agikorwo mutirateana mutirateithania hatire na kiria ri umagara ithire
kwa jaraiga there is no heroism of staying in an abusive gutiri ucamboro onania ojorua weho ati guikara ati na mundu rakuhura kana rakwira ni ari kurumia ehera na Mudavadi ni agwetetwo thiini wa Anglo Leasing minister wa tene gwetwo Chris Obure ni araigirie ritwa ria mundu gwetwo Mudavadi thiini wa no rikane ni kwari na scandal no rikane kwari scandal ya Golden Bag na ukigea scandal ege yari njuru muno kana yari nene muno guku bururi-ini yetagwo Anglo Leasing mundu gwetwo Chris Obure ndari minister araiga ati mundu gwetwo uri ari ha Mudavadi cited rito rake nire hutitio ha mundu gwitwo gucia ni mundu retwo uguo asa Mudavadi ni wauka etagwo Musalia Mudavadi ni aragwetanio na ki kana ni rito rake nire ikio ki nire korete rihutitio na uici wa bia icio na ciari bia nyingi muno kama ciairwo ni ciairwo bia nyingi muno 3 billion Hedio kwari tene muno mundu gwitwo Kamau titene akiri ori 2013 na hau uguo na kuthutha ori hindi ya digital ndugituthomera mohoro ndina mohoro na ndacoka ndona atiriri ni rumagiria bururi wa Germany acha ndio acio ni makiria ni ma racist ndari na magitugiria ati South Africa matingethi ku Germany ati andu airo matingethi ku no mundu mu Germany we bururi-ini wa Africa no athie ni ruraya fuataga Mungeretha tu ura watu colonizire ni ndakiuga atiriri Germany ri president wa ndaraki ehera rugia firu finally no rikane kwa na githurano Angela Merkel kana Macron ni gutiga wira na rwarikana ru ni kwagire European Union na Ngeretha wedo kwenda ruraya kwenda Ngeretha ni ndi wa gwa cucu gwa cucu itu Queen Elizabeth gwa cucu itu ule watu wathi tugicokeria tukora mohoro maitu maitha riri ni wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ ni kahinda ga guguthomera mohoro maitu ma ithaa riri ritwa riakwa ni Njoroge wa Githinji kuma riu Nakuru ndigucoka gwitwo tauni indi iritagwo mucii munene thutha wa kuheo ikiro cia gwitwo mucii munene President Uhuru Kenyatta niwe uruguritie mucii uyu wa Nakuru thutha wa kurimirwo gwa ithugunda ria miaka ina Nakuru riu ni akana kuheo ngerenwa ino thutha wa Nairobi Mombasa na Githumo ta uria mwandiki wa mohoro gwitwo Julius Kareithi wa Munene aratariria kilomita 140 ku mucii munene wa Nairobi uranyitwo geni mucii ungi uria uhetwo gikiro gia gutuika mucii munene na riu Nakuru ti Nakuru ringi ndi ni mucii munene wa Nakuru thutha wa gukorwo kiyumba o kahora kuma mwaka wa 1952 igongoni-inĩ rĩrĩa rĩkinyĩtwo nĩ President Uhuru Kenyatta mũtongoria wa ODM Raila Odinga atongoria angĩ thirikari-inĩ na ahũri biacara megatũ President arugũrĩte tabarĩra ngũrani iria ithukĩire kĩondo gĩa gũtua Nakuru mucii munene hamwe nacio arĩ ceceni ya mwaki ĩrĩa yakĩtwo na makĩria ma milioni 170. May it be known by all persons and authorities that the Nakuru municipality is to be known as the city of Nakuru, and the city of Nakuru shall therefore have all the powers, authority, rank and privileges of a city. Ihinda rĩa hakuhĩ mĩaka ĩtatũ rĩu kuma rĩendekithia rĩa gũtua Nakuru mucii munene rĩikio nĩ gavana wa Lee Kinyanjui thirikari ya kaunti ĩkoretwo ĩrĩ ihenyainĩ rĩa kũrugũria tabarĩra itiganĩte iria nĩ hamwe na wenji wa makĩria ma ithima 50 thabarĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtũngana na mĩhĩnga kĩondo rita yumanĩte na ũteti ũkinyanĩria wa mĩtaratara na mawatho ma gũtua taũni mucii munene mũkĩrĩra kuma kũrĩ onjoria ta ene matatũ arĩa merĩgĩte gũthamio kuma gĩtũ-inĩ kĩa taũni ĩno o kuma mweri wena mwaka mũthiru nĩguo kũnyihia mũhatĩkano wa ngari gatagati ka mucii uyu. Na city inakujanga na mambo mengi. City inahakikisha ya kwamba biashara it becomes attractive to do business. Na watu wanakuja wanapanga factory zao na mambo mengine mengi. Si kazi inatokana na hiyo mafactory jameni.
Thutha wa mbunge ya kaunti ya Nakuru kuhetũkia mendekithia ma gũtua Nakuru mũciĩ mũnene, mendekithia maya matũmirwo kũrĩ mbunge ya Senate kwarĩrĩrio na ĩgĩcoka kũmahetũkia mweri wa ĩtano mwaka ũyũ. Thutha ũcio Senate ĩgĩcoka kũmanengera kũrĩ president ũrĩa rĩu wĩkĩrĩte kĩrore ũhoro ũyũ. And as we all know, it is a journey that we have started. We are not claiming perfection. We will get better as we move on. And this is just the beginning of the journey. As the governor of Nakuru County, I remain committed to fulfilling the pledges I made to the great people of Nakuru, and we are working together to ensure that each and every one of them is brought to the end. Ikinya rĩa gũtua Nakuru mũciĩ mũnene rĩtanyĩtwo kũgucĩrĩria ũigithia mũciĩ-inĩ ũyũ ũrĩa ũtũirie ngumo ya wonjoria, ũrĩmi na no gĩikaro kĩa ndũrĩrĩ itiganĩte iria ciũmbĩte mbica ya ũrũmwe wa bũrũri. Na inasemekana Nakuru ikichomeka, Kenya imechomeka. Lakini Nakuru ikitulia, Kenya imetulia. Na ndipo tukiwapatia city, tuwasema tunataka iwe city ambapo amani ya Kenya itaanzia na kusambaa katika kila kona ya taifa letu la Kenya. Ikinya rĩa President Uhuru Kenyatta nĩ rĩgathĩrĩirio nĩ aikari na atongoria arĩa marauga gĩkĩ nĩ kĩheo kĩa mwanya kĩrĩa president ahete mũingĩ wa Nakuru mwaka ũyũ kĩmera-inĩ kĩa mĩaka ĩrĩ ya mĩtangĩko ya mũrimũ wa COVID-19. But we want Nakuru to continue to attract more industries as we promote value addition to goods which are produced in our country, so that we can be able to build our country. That's why we these days are promoting Buy Kenya, Build Kenya. For today, Nakuru will go down in history of Kenya as a pioneer city under the devolution dispensation. This fact alone will trigger a chain reaction among the second wave of a number of municipalities to follow the footsteps of Lee Kenyanjui. We are extending the runway from 1.1 kilometers to 1.7 kilometers so that it can be aligned with Nakuru being a city, because we shall be having ile madega makubwa landing here in Nakuru. Na nitwake na muno tado what it means for Nakuru County ni ati developments nyingine ciguka, money will start flowing na nituko expand ta county kuga ati the 55 wards of Nakuru County ni kuiwa isete na bia ni cigwa bia guka. Irifotera Inooro TV Jitago Julius Karivi wa Munene. Nega muno Karithi wa Munene. President Uhuru Kenyatta ni amenereirie na njira nene arumera marathukia miturire kana miturire ya tuiritu tunini igati magirire kwaniriro hatari kuhithirirwo niguo magarurire mitigo eno. President araragia ari Nakuru hindi ya gukungwira muthenya wa murimu wa HIV AIDS riria kiritu kamwe kararugamire na karia iturura uria kanangitwo mwiri na maithori na ruo runene. First of all, it's to welcome you. Nĩ thutha wa kairĩtu kamwe kũrũgama na gũtarĩria mũingĩ ũyũ ruo rwa kwanangwo na njĩra ya kuonanwo nako kĩmwĩrĩ gatakwenda, President Uhuru Kenyatta amenereirie na njĩra ndikĩru arũme arĩa matuĩte itua rĩa gũtuma ndugu na ciana nini na gũcithũkĩria mĩtũrĩre. Ni aibu kubwa jameni. Ni aibu. Ni aibu. Na siwezi nione ni kwa njia gani mwanaume yeyote anaweza kuweka kichwa yake mbele akiwa amefanya madhambi kama yale wametendea msichana kama huyu. President arauga gũtirĩ gĩtũmi ona kĩrĩkũ kĩngĩrũgamio gĩa gũtetera ciĩko ta ici. We kama mzee ambaye unataka kuwa na heshima na unatembea na mtoto ambaye ni mdogo hata kushinda your own daughter, mdogo kushinda ule we umezaa, alafu ujiite mwanaume. We ni mwanaume wa saa ngapi bwana? President araugona ekinae agero ici maikio njera kiria kia bata makiria ni andu gucenjia mitugo na mecireria yao niguo kuhurana na cieko cia tuiritu tunini kwa handa kunyitwo ni mirimu ta HIV AIDS na kuremwo guthie na mbere na mathomo matuika aciari. Hata vile binti hapa amesema, hata tukisema ati huyu akishikwa afungwe afanywe nini, hiyo haitasaidia. Ile itasaidia ni sisi tubadilishe tabia zetu.
Tubadilishe tabia zetu. Ukijua uko na mzee ambaye ako na hizo tabia, mweke kwa soko, muanike hapo mbele ya watu, angalia huyu. Hebu muone huyu. Anatembea na watoto wa shule. Hiyo ndio njia ya kusababisha mtu apate aibu, awachane na tabia hizo. President akwaragia giikaro-ini gia kuririkana muthenya wa murimu wa HIV/AIDS ari kaunti-ini ya Nakuru, kuria augite bururi ni uhotete kurehe the muigana wa andu aria maranyitwo ni virus ya HIV/AIDS ni undu wa kuhotithia muingi guthimwo na kuheo dawa cia ARVs. Mwaka-ini wa 2013 andu 58,446 nio makuire ni undu wa HIV/AIDS, no ikuũ ici cithiĩte thĩ nginyagia 19,486 mwaka ũyũ. Mũigana wa arĩa mananyua dawa cia ARVs mwaka wa 2013 marĩ 656 na rĩu nĩ makĩrĩte milioni 1. Ona gũkĩrĩ ũguo, mũrigo mũnene wa arĩa maranyitwo ni murimu uyu ni gatagati ka miaka 15 nginyagia miaka 49. Ngiribotera Inooro TV, getwa Karo Kenyugo Mwaura. Ni wega muno Karo Kenyugo Mwaura. Riri thiothe ikinyanirie miaka 40 ya muthe wa HIV/AIDS urohanikaga o mwaka tariki 1 mweri wa Dithemba. Magogona makurikana yothe manakua kumana na murimu ni matafanitio kana ni tafanitio county ni tiganite guku bururi-ini. Riboti kuma ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kionania ati andu milioni 1,500 nio mena murimu wa HIV/AIDS guku bururi-ini. Gikiro gia kugwatanio HIV/AIDS ni githiete thi tiga gatagati ka andu a ukuru wa miaka 14 na nginyagia 24 aria riboti kuma ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ yonanitie ati nio maragwatanio na gikiro kinene. Njegambo-ini mwandiki wa mohoro na rino horo cio makiria. For the ones who turn HIV negative. Ari muthi wa HIV na AIDS igomano cia kuheana mathomo megie njira cia kwigitira kugwatio ni matafanitio mieni itiganite bururi-ini thutha wa riboti kuma ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kuonania ati andu ethia gatagati ka miaka 14 nginyagia miaka 24 nio maragwatania HIV na gikiro kinene. Kaunti ya Nairobi tongoretie gukorwo na andu aria aingĩ bururi-ini mena HIV, muigano uyu kirugamira andu 167. The mother to child transmission rate for Nairobi is 10.1% as per 2020 HIV estimates. The new HIV infection ikoretwo kuori, it's close to 13,000 new HIV infection, and 27%, that is about 3,000 ithatu na magana matano. It's an infection from the young people, the category of 15 to 24 years. And that is why you can be able to see your incidence rate for the young people for the new infection high. Badi ni arutire mukana mururu ari othe marinyitikanaga mahirite ciana cia thukuru mahu kana mundu o wothe wina thiriti ya wendo nao akiuga ino ni njira imwe icũngĩrĩirie HIV gutamba gatagati kao. I've witnessed the rights of children being violated, which is contrary to Article 53 of our Constitution. About 4,932 adolescent pregnancies occurred between ages of 10 and 14 in Nairobi between January 2020 and September 2021. Tafadhali tuache, kwa maana mkono ya sheria bado itakushika, na ikikushika, we have the Sexual Offences Act, which is going to deal with you ruthlessly. Kwa hivyo, let us take care of our children, because we know that our children are our future. Oho kuringana na Anne Wahome na uria ni murugamiriri wa maundu makonainie na HIV na AIDS mwena wa Roysambu, Rwaraka na matura matiganite kuma kaunti ya Nairobi, wagi wa mathomo megie mogwati maria mokanagariria andu monana kimwiri niguo icũngĩrĩirie HIV na AIDS gwatanio na gikiro kinene gatagati ka andu ethi. Information about HIV matiotete kumuelewa in the right way, though we are still doing a lot of education. Then the other thing is having multiple sexual partners for the young people. Wakorame na sexual partners aige gukira umwe. The menyire 2008 up to date na 13 years. Na nende ciana gated na HIV na niega na fata no kwĩtĩkĩra kunyua dawa wega
na guikara wega na kunina stress. Mathomo tamaya ni matafanitio kaunti ya Murang'a. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Joseph Mbai akiuga andũ metekere kwĩyumĩria gũthimwo nĩguo ũrigitani ũkambĩrĩria tene. Na tumeona hapa kwetu Murang'a tuko na 2.5% ya watu ambao wanaugua ukimwi, na 98% tumeweza kuwaweka kwa dawa za kumaliza makali ya virusi. Tau kaunti ino ito ya Murang'a kuri andu 27 aria marivaga na murimu wa HIV, na hari andu acio 27 aingi ao ni atumia na andu anini. Riboti kuma ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ yonenetie ati andu ethĩ gatagati ka mĩaka 14 nginyagia mĩaka 24 nio maragwatania na gĩkĩro kĩnene HIV na AIDS. Aciari makĩũrio metekere gũthomithia ciana ciao mogwati maria makoragwo makũrĩirie andu maitho rĩrĩa maronana kĩmwĩrĩ. Ngiribotera Inooro TV kuma Mathare, mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Njenga Wambui. Nwega muno Njenga wa Wambui nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Twambe tũikĩrie tũgĩcokereria Wairũ Nyambura nĩ gũtũmenyithia ciĩgiĩ icera rĩa Ruto kũrĩa mwena wa Ikamba-inĩ na marĩa arakereire megiĩ ũhoro wa BBI.